Gũkirĩte ihoru taũni-inĩ ya Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa mũndũrũme ũmwe gũkorwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgateanĩrio rũĩ-inĩ taũni-inĩ ĩno. Kũringana na aikari, mũndũrũme ũyũ arutaga wĩra wa gũthambia ngari taũni-inĩ ĩno na mũthĩ wa ira nĩaronekanĩte mathaa-inĩ ma thaa 10, no mathaa-inĩ ma kĩroko metirwo mwĩrĩ wake ũtetwo mita 20 kuma harĩa ararutagĩra wĩra. Ũyũ mũndũ ũkuĩte nĩ ndĩmũĩ tondũ nĩ ndĩmuonaga o kĩroko kĩroko makĩthambia ngari ya barũĩ-inĩ ba Macere, bakoragwo na car wash. Na ũmũthĩ mũthenya wa Jumatatũ mbũrĩrwo thimũ kĩroko ndĩ mũciĩ nĩ mũnene Abu Edmund anjĩra njũke ya rũĩ-inĩ hena mũndũ ũkuĩrĩire hau nĩguo abũrwo thimũ nake. Niĩ nĩ njũkire mbere ya mũnene na ndoka ndakora andũ ta 10 ũguo hau rũĩ-inĩ. Rĩu twambĩrĩria kũmũrora na twamũmenya. Mũndũrũme ũyũ ũrĩa uma na nguraro ngingo-inĩ yake akĩonekana ta arambĩte kũmundwo na kĩndũ mbere aikĩtio rũĩ-inĩ, ĩndĩ maabitha a borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria. Security kũringana na twona ĩtĩ biũ, no rĩu tũtikĩmenya kũrĩa arakĩmundĩirwo kana kũrĩa aroragĩirwo nĩkĩo aretwo bau rũĩ. Ĩĩ no tũmamaku mũno, na kũringana na ndona mũndũ ũcio nĩguo emũmunde na kabiũ tondũ agarũrwo nĩ thirikari abo ũguo nĩ mũmbera karima. Maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga maugĩte atĩ nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũthuthuria na kũmenya kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie njũragano ĩno, kuona atĩ nĩ kwahanĩkĩte ũndũ ta ũyũ mĩeri ĩna mĩhetũku. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.